Edi kumuonete guku. Mutaramu, oka. Weko jabana he besha muno. Oka mutugateri, Joshua. Oka mutugateri anu wa Lawrence. Uko tia na maundu maingi ni besha. Kei mwana witu one mwago. Mutaramu je iboro. Oka nigeta tukurekereria ugathome mohoro. Apostle Susan. Nduke haha mwana witu. Fita. Mutugateri Joshua. Ni akurehera ciringi 3,000. Archbishop Stanley. Muru. Ciringi 1,000. Archbishop Stanley. Niguka mamitiga kurakara. Mutugateri anu wa Lawrence. Wa kanitha witu wa haria Shujaa Mall. Ani ndiroka. Guthoma kuma rucini muthenya umwe. Ciringi 2,000. Huranga. Nduke Apostle Susan. Oka. Na ihura besha. Nituheo na bewe ngiriu. Sami thimu yo ne ya ihura riu ndingikirwo na ndingituma. Cenjia namba wikire eno 07 14 672 122. Turekera namba ine ya Linus. Guy. Na wereke gikwire icio tugagwitie na statement. Wandike Linus. Oka. Rora Vita. Apostle Susan. Ni akuhe ciringi 15,000. Na 5. Thank you. 15,000. Ngai mwega. Ngai akurathime. Na tumaga ndukanage mbia nginya ta ici gibeti giki. Ona no ukinyie 20. No akinyie. Ici ni 15 kinyie 17 o rimwe. No nginya. Oka mwana witu nigetha njeherie kaundu karia Vita aranjiraga ati ndunjathikagira nyongerera ngiri basi. Vita araugire atiriri ati gutiri undu ngwiraga ukaigua. Reke nyone kana nima. Niguo aranjirire. Baba haurika. Nyongerera ngiri nigetha etikie. Atiri na thina ingira thimu-ini. 0714. Ona no ukinyie 20 o rimwe. Nituheo andu na guku. Eni ongerera 5 cihinge 20. Apostle Susan ni atuhe ciringi 20,000. Murire iruhiru wega. Mutugatiri witu wa kuria na kuria Joska. Tugatiri igwade tori kiura gaita kuguruka. Ereni ndakarite. Ni Vita digyo ya igiri. Asa ndukoi. Digyo ya igiri kwena igiri. Kinya 5 niguo tugatiri makuruta goka haha. Rehera ka Vita atonge. Ukamuheshimu aje iburu. Abe ukamuhuri wa nguo. Ono atuhuragira nguo citu. Zipishiro. Etagwo Zipishiro. Atuhuragira nguo citu na delivery ni free. Agiraga gwaku murango-ini, agathia akahura dry cleaner ine yake, agacoka agakurehera murango-ini ucio na ndakurihagia kindu. Jeri witu. Ginya carpet. Kaidi tugaka niko gatuthambagiria. No muthi. Kurugama na wira uyu. Linus umenya ici cia Zipishiro ni cia Vita. Ni 6. Sawa, reka ikinye 10 basi kinye 10 niguo kuratuika. 672. Mweri 17 December tugakorwo guku Blue Springs tugikunyitirira. Thank you. Oyo mutumbi wandiko. Tiga kumaka. Ndaikaire wega. Sawa, wetagwo ndagitari. Muthomi wa mohoro. Mwendia wa migunda. Murigitani. Mutaramu. DJ. J Iburu. Pastor. Actor. Shehe.
Thank you muno Karangu. Muriega. Ngeithia yoguo. Haya, nyena ni ndi mwega njitagwo Mutaramu Jaiboro na ndira kigoca Ngai ni kuhe kiheo kia mihumo ona uko ndi guku igongona-ini ria bito no korwo bita nduranjitite ndetwo ni mubia haha ngipaki ngari ngithi igongona-ini ria mundu ungi anjira ni tuthie tuka support Peter. Murata waku na nduranjitira igongona Mukeo hapo clinic na Mukeo spring water ni ukite guthondekwo kiria ndu wa rika yanda. Okay, uthondekwo. Yes. Niĩ ngoreke tutunganaga nawe mitambo-inĩ ya Jambo TV o muthenya hwaĩ-inĩ thaa 2 cia ũtukũ ngĩkũhe tabarĩra ya ũgima wa mwĩrĩ na ndagĩũka haha gũsupport mũthuri ũyũ tondũ nĩ wega gũkenerera kĩheo kĩa mũndũ o kĩrĩa mũndũ ena kĩo kĩu nĩ kĩo kĩega ũru no kĩbungo kana atĩa Peter kana tiguo Karangu ũru no kĩbungo niĩ ndetwo nĩ mũbĩa haha ngĩpaki ngari ngĩthi igongona-inĩ rĩngĩ gũkũ Blue Spring na bia nä ndä gä a tondå rä rä ona kä å taranjä taga ta imagine Jaiboro na ndekwo igongona rĩrĩ ma nĩ aruta ciringi 10,000 mũhũrĩre irũhĩ wega na ndamwĩra TV icio ingĩ ciothe cibatiĩ kuonaga nduma TV ĩrĩa mũbatiĩ kwĩroragĩra no TV ya Jambo TV. Maigua tamwita mahĩndĩ maratura. O rĩngĩ nĩ Mũtaramu kĩ? Jaiboro. Arĩa honoku mwathani agocwo. Arĩa matarĩ ahonoku ngũte awathi. Na nĩ atũhe ciringi 10,000. Tũmũhũrĩre rũhĩ wega. Gũkũ ini nĩ mũnini, mbeca nĩcio nyingĩ. Wetagwo Yune wa Mwangi na nĩ atũhe 1,500. Wonderful. Tukambe gũthiĩ handũ nĩ rainoro rĩu. Onake nĩ mũtumia wa ndigwa wa kũrĩa Serefethi kũrĩa Elijah erĩga gũtumwo. Ngai nĩ erĩga kuoya mũthuri wa ũyũ kĩmũtigĩra ndigwa na ndigwa cihũire gũkũ na mũtumia wa ndigwa ciake tũtindinagĩra nacio mũno nĩ kĩrĩa aruta. Ndaikaire wega nĩ aruta 1,000. Asa mũtumia wa ndigwa arutĩte 2,000 nĩ ngatho. Onake etagwo ndagĩtarĩ Jeff Mbũgua nake nĩ atũhe ciringi 2,000. Tũmũhũrĩre rũhĩ wega. Gũkũ nĩ mbeca. Onake etagwo Pes ndaikaire wega nĩ 1,000. Thengio mũno Karo gaitũ ciringi 1,000. God bless you. Ndaikaire wega ciringi 1,000. Anita Alex na twaraba ũgũkĩte ũbangĩte kũina ũkanita tago Bishop Beatrice ũkacikwa Mwangi ndakwĩra mũrutire mbeca wega ũkai igongona rĩothe rĩrambagia na mahoya nĩgetha ndĩcoke njĩte our chief guest one and only Madam Lopez. Oyo nĩwe mũgeni witũ wa gĩtĩo, our chief guest. Na nĩwe ndiragũthĩnia